Igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ekũĩrwo 11 a ũici wa mahiũ makinyio mbere ya mũcirithania Clear Wanyama gũthomerwo thitango 8 cia ũici wa mahiũ. Mali kwa umma hapa Kĩrũgũya town iliweza kutamka. Aya 11 maikirio ngono ciumia 2 hĩtũku thutha wa honge cia ũgitĩri gũkorwo magĩethana nao kuma na makaya ma mũingĩ megiĩ wongerereku wa ciĩko cia ũici wa mahiũ. Agostino, ni kweli au si kweli? John Macharia, ni kweli au si kweli? Si kweli. Patrick, ni kweli au si kweli? Si kweli. Sisli, kweli au si kweli? Lucas, kweli au si kweli? Si kweli. Anthony, ni kweli au si kweli? Daniel, ni kweli au si kweli? Si kweli. Simon, kweli au si kweli? And during our investigation, several suspects have been mentioned who are yet to be arrested. And we therefore believe that there's a likelihood of interference of the investigations if the 11 accused persons are released on bond. Mwena wa thitango ũkĩregana na ihoya rĩao rĩa kũrekererio na bodi makiuga amwe ao marĩ na macira mangĩ megemainie na ũici wa mahiũ na marekererio maya gũtũngana na matũkũya ma mũingĩ. The members of the community are still bitter with the occurrences, Your Honor. And if the accused persons are released on bond, there's a likelihood that they may be exposed to mob justice, Your Honor. Mũcirithania Clear Wanyama akĩmauma bodi athĩte mwena wa probation kũharĩria riboti ĩgiĩ kwĩrwo aya inine thikũ 14. On the issues raised, especially touching on the community report from the community. So I'll have this file mentioned on the 15th of September. Do you have the probation officers? Your Honor, present discussion. 7 days is sufficient? No, Your Honor, you were seeking the court to allow it, given the nature of the O igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya ekwĩrwo angĩ 3 a ũici wa mĩguongo ya njogu makinyio mbere ya mũcirithania Clear Wanyama magĩthitangwo na ũici wa mĩguongo ya mũigana wa ciringi milioni 2. Tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka uliopita masaa ya saa 8 asubuhi ama ile mnasema usiku, kule Kangaita village iko hapa Kirinyaga County, mkuwa mnatumia gari ambalo namba ya usajili ni KBT 857S, mkuwa na wengine ambao hawako kwenye hii mahakama, mliweza kuiba. Aya 3 maraikirio ngono mũthĩ wa ira taũni-inĩ ya Kĩrũgũya nĩ maabitha a borithi matarĩ na rũtha rwa gũkorwo na mĩguongo. Ũrarĩire kũnyitwo nĩ mũndũ. Mwena wa thitango ũkĩregana na kũrekerio kwa aya 3 makiuga maya gũthoga ũthuthuria kũrĩa mũcirithania Clear Wanyama athanĩte mahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 7. Report will be filed before the next court appearance. This file will come up for mention before court number 1 for further directions on the 22nd of September. 22nd September, court number 1. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.